Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehova nĩgĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩgĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania moko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova we mwarĩkanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtungumania na gũti
gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tuhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori kumenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori mbura na ũira wa kanua gaku uge Jesu nĩ mũhonokia, Jesu nĩ mũrĩithi, Jesu nĩ mwathani, na uge Ngai ũyũ nĩ ũndirikanĩte, Ngai ũyũ nĩ ũhotanĩire, Ngai ũyũ nĩ wĩkĩte maũndũ mega. Ũguo ndĩ na ũndũ wa gũtũma njokerie Ngai witũ ngatho, ndĩ na ũndũ wa gũtũma nenehie rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa ndungata-inĩ ici cia Ngai, ndohora arĩa othe mohetwo rũcinĩ rũrũ na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ a Ngai. Wega no ũtugi wa Ngai ũroikara igũrũ rĩaku, thayũ na gĩkeno kĩa matu-inĩ kĩrotwarana hamwe nawe. Ndagũtigithũkania na mĩtino yothe ya Saitani, ndagũtigithũkania na roho wothe wa mikosi, ndagũtigithũkania na wara wothe wa Saitani, no hinga wothe wa daimono, roho wothe wa sorcerers, roho wothe wa rogi na aragũri, ndagũtigithũkania naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe mararutwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ wakwa matiĩkinyanĩra na matiĩgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona mothe mararutwo nĩ tondũ waku, nĩgetha ũharagane ũthire. We ndwĩthira, tũtiĩthira, nĩ tũgũtũra muoyo tũgocithagie rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya mũno. Ũtorania wa Ngai witũ ũroikara igũrũ ritũ, na ũnene wa Ngai witũ ũroikara igũrũ ritũ. Thayũ na ũtugi wa Ngai ariũ na arĩa ithe witũ ũronekana igũrũ rĩa miumagarĩre yaku na mĩhũndũkĩre yaku. Ndũkanae kũgwatio nĩ mũtego wa Saitani, ndũkae kũrutwo wega-inĩ wa Ngai kana kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ũndũ ona ũrĩkũ gũkũ mũhuro wa riũa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja
ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndarekereria roho wa kũmũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono. Roho Mũtheru wa Ngai akorwo arĩ hamwe na inyuĩ arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndarekereria kĩrathimo na ndamũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani na mbara ciothe cia mũcukani. Ndathĩrĩria kĩrathimo rũcinĩ rũrũ, wega na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe nawe. Ũtorania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona mothe marutagwo mũthenya wa ũmũthĩ, magongona mothe megũkorwo makĩrutwo irĩma-inĩ nĩ diviners. Moko marĩa mambararĩte igũrũ nĩ tondũ wakwa, ona nĩ tondũ waku, ndamahoera kũharũrũka nĩ tondũ hinya na ũtorania wa Ngai nĩ wonekanĩte igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩaku kũrĩa rĩtwarĩtwo tũbũri-inĩ, rĩtwa rĩaku kũrĩa rĩtwarĩtwo ũhoi-inĩ wa Saitani, rĩtwa rĩaku kũrĩa rĩragwetwo nĩ ma-diviners, rĩtwa rĩaku kũrĩa rĩragwetwo rungu rwa iria, ndarĩrutũrũra kuona ndarĩtheria na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtorania wa Ngai witũ wonekane na hinya wa Ngai witũ wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa rĩtwa rĩaku rĩoheirwo igongona-inĩ cia ũmaraya, igongona-inĩ cia ũtharia, igongona-inĩ cia ũici, kũrĩa marĩtwa maitũ moheirwo magongona-inĩ ma kũrakaria Ngai wa igũrũ, nĩ twamaruta kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũrĩa rĩtwa rĩa ciana ciaku rĩoheirwo, Jehova mũthamaki wa thamaki aroruta marĩtwa macio kũrĩa moheirwo. Mũgambo wa Ngai ũrokinyĩrĩra kũrĩa marĩtwa maitũ marĩ, kũrĩa matwarĩtwo rũcinĩ rũrũ, kũrĩa merekeire gũtwarwo. Ndaharagania mĩbango yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ ũroikara hamwe naniĩ na ũroikara hamwe nawe, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya wa gũtorania wonekane, hinya wa gũtorania wonekane igũrũ rĩaku kiumagara no kĩhũndũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhokeku wa Jesu witũ nĩ mũingĩ, ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na kiugo kĩa Ngai wakwa gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũthingu. Eheria ũhinga thĩinĩ wakwa Mwathani, eheria rũthũũro thĩinĩ wakwa Ngai, eheria rũmena thĩinĩ wakwa Mũthamaki, eheria rũthũũro thĩinĩ wa ndungata ici, eheria rũmena no hinga thĩinĩ wa ndungata ici na ngombo cia wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Roho Mũtheru wonekane igũrũ rĩaku, ũũgĩ wa Roho Mũtheru wonekane igũrũ rĩaku, ũũgĩ wa Roho Mũtheru ũtwarane hamwe nawe, ũcaũku wa ngoro wonekane thĩinĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, tũtũrĩte matũra maitĩte thakame, nĩtũraganĩte na moko maya maitũ, nĩtũitĩte thakame na moko maya maitũ, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩĩgandĩte nĩ waganu, tũrute igongona-inĩ ici cia waganu. Mũgambo waku reke ũtũkinyĩrĩre, ũtũrute igongona ici cia ũmaraya, ũtũrute igongona-inĩ ici cia ũtharia, ũtũrute igongona-inĩ ici cia maheni. Mũgambo waku nĩ ũkinyĩrĩre ngoro citũ na meciria maitũ. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Mũgambo waku nĩ ũtũrute ũici-inĩ, nĩ ũtũrute matũra-inĩ maya ma ũiti wa thakame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ti therũ nĩ mĩĩrĩ ĩno yũraganĩte, nĩ mĩĩrĩ ĩno ĩgerete ngero, nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi Mwathani, nĩ ithuĩ tũgerete njĩra itagũkenetie, nĩ ithuĩ tũgerete njĩra itarĩ ndũgũte, no nĩ tondũ wa hinya na ũtorania waku, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ tũrĩ andũ aku, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ tũrĩ wĩra wa moko maku, tuohere mawĩhia na mawaganu maya. Thakame ĩno nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, ĩraitĩka mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Nĩ tũthambie na ĩtũtherie, nĩ ĩthambie na ĩtherie, nĩ thambie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, ĩtũthambie na ĩtũtherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai tũtigithũkanie na matũra maya ma ũiti wa thakame,
tutigithukanie na matura maya maiyũire nduma ya ũhoi wa Saitani, tutigithukanie na matura maya mainamagĩrĩra mĩhianano, tutigithukanie na matura maya ma ũmaraya, turereirwo matura-inĩ maya, ona nokuo tuciarĩirwo, nokuo tũgĩrĩire ciana citũ, nokuo tũhikanĩire na nokuo tũhikĩte, matura-inĩ ma ũiti wa thakame, matura-inĩ ma ũragani, matura-inĩ ma ũmaraya, matura-inĩ ma ũici, matura-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano. No mũgambo waku nĩ ũtũrute matura-inĩ maya, tondũ ithuĩ nĩ twĩtigithũkanĩtie namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ ũrũbonekana na wonekanĩre mĩĩrĩ ĩno, tondũ mĩĩrĩ ĩno nĩyo ũrenda ĩkũinamĩrĩre, mĩĩrĩ ĩno nĩyo ũrenda ĩkũgoce, mĩĩrĩ ĩno nĩyo ũrenda ĩgũtungate, mĩĩrĩ ĩno nĩyo ũramũre ũgatua hekarũ yaku, na nĩyo ĩgũkenagia nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku. No rĩrĩ mũthamaki, mĩĩrĩ ĩno ĩiyũrĩte ũiti wa thakame, mĩĩrĩ ĩno ĩiyũrĩte magongona ma ũragani, mĩĩrĩ ĩno ĩiyũrĩte roho wa ũmaraya, ĩiyũrĩte roho wa ũtharia, na ĩno nĩyo wamũrĩte tũiguĩrĩre tha Ngai, tũhotanĩre Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Ringwo nĩ tha citũ, ũtũiguĩrĩre tha Mwathani. Nĩ tũherete mawĩhia maya Mwathani, nĩ tũherete mawĩhia maya ma ũiti wa thakame, nĩ tũherete mawĩhia maya ma ũragani, ti therũ nĩ tũragĩte, ona ti muoyo ũmwe kana ĩrĩ kana ĩtatũ, nĩ tũragĩte mĩoyo mĩingĩ, no we wĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ũrekanagĩra, we wĩ Ngai nĩ tondũ nĩ wohanagĩra, ona harĩa mehia maya maitũ matunĩhĩte. Jehova tũiguĩrĩre tha Jehova tũiguĩrĩre tha, Jehova tũhonokie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mehia maitũ nĩ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai wa igũrũ, wĩgocithie mũthamaki wa thamaki, wĩonanie we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, wĩgocithie, wĩonanie ũtũũro-inĩ witũ, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Thayũ nĩ waku Ngai kĩgongona gĩtheru, na hinya nĩ waku we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Tweiga moko-inĩ maku, tũharaganĩtie ũũru wothe wa Saitani, na tũharaganĩtie ataki ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona mothe maraire makĩrutwo, tondũ ithaa rĩrĩ nĩrĩo sorcerers makoragwo magĩcoka na mĩciĩ. Mĩtino yothe ĩrĩho ĩharagĩrĩrio nĩ sorcerers, mĩtino yothe ĩrĩharagĩrĩrio bara-inĩ, twetigithũkania nayo. Ithuĩ maroho maya maroka kũhurunjwo, matiĩtũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa maneanire marĩtwa maitũ gwa Saitani, nĩ twetia mũgambo wa Ngai Ithe ũmarute kuo. Arĩa maneanire marĩtwa maitũ ũhoro-inĩ wa ũiti wa thakame, nĩ twaruta marĩtwa maitũ kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tweyohora mĩnyororo yothe ya Saitani, nĩ tweyohora mĩnyororo yothe ya ndaimono, nĩ tweyohora kuna maathani 10 ma Ngai. Mĩĩrĩ ĩno ndĩkuna maathani 10 ma Ngai rĩngĩ, mĩĩrĩ ĩno ndĩkuna maathani 10 ma Ngai rĩngĩ, nĩ gũtungata Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie na mĩĩrĩ ĩno Mwathani, wĩgocithie na meciria maitũ, wĩgocithie na ngoro ici citũ, wĩgocithie na nĩmĩ ici citũ, nĩgetha tũgũtungate na tũikare tũgũkenetie. Ciama cirekererie moko-inĩ maya na nĩmĩ-inĩ citũ, nĩgetha tũhote kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, no he athuri aya roho wa ũũgĩ na ũtaũku, na ũmenyo na ũtaũku wa ngoro. Ndungata ici nĩ ciaku Mwathani, cirĩithie, ũcitungate no cimenyerere. Wega waku nĩ mũingĩ Ngai, reke ũtũigane. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie, hinya waku reke ũtuonekanĩre. Mĩĩrĩ ĩno ndũkareke ĩinainio nĩ Saitani, meciria ma wĩra waku ndũkareke magarũrwo, meciria ma wĩra waku reke makome meciria ma wĩra waku, tũgũtungate na tũkũgocithie na tũgũtĩithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ kĩndũ gĩgũtũtigithũkania nawe, ti mbeca, ti thahabu na ti fedha igũtũtigithũkania nawe. Kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma, kĩrorũma meciria-inĩ maitũ, kĩrorũma ngoro-inĩ citũ, kĩrorũma mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahitha ndungata ici cia Ngai
thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndetigithũkanĩtie na wara wothe wa shaitani, ndetigithũkanĩtie na roho wothe wohinga, roho wa nyoka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, thamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, thamakĩra ũtungata ũyũ mũthamaki nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we nĩ wĩgocithagia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ wĩyonanagia Mwathani. Ndigũtũũra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngũtungataga na ũhinga, reke ngũtungate na ngoro theru, reke ngũtungate na meciria matheru, reke ndungata ici tige gũtũũra igũtungataga na ũhinga, reke magũtungatage na ngoro theru na meciria matheru na ngoro icaũkĩte nĩ tondũ wa ũrĩithio waku. Handũ thingu thĩinĩ witũ nĩgetha ũtorania waku wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na tũiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũiganwo nĩ wĩhokeku wa Ngai, tũiganwo nĩ tha cia Ngai iria itarĩ hĩndĩ icenjagia ona kana ikagarũrũka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O harĩ ũrĩ ambararia moko maku na iguru, ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici Mwathani, ndarekereria hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na hau uri ndagutigithukania na cioho ciothe cia umaraya, ndagutigithukania na cioho ciothe cia uragani, ndagutigithukania na magongona mothe ma umaraya, ndagutigithukania na magongona mothe ma uiti wa thakame, ndagutigithukania na magongona mothe ma uragani, ndatigithukania ciana ciaku na magongona mothe mogono oraguri, na magongona mothe mohoi wa mihianano, na magongona mothe ma umaraya, na magongona mothe ma uiti wa thakame, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩra hinya wa Roho Mũtheru, ndainainia mĩthingi yothe ya ndaimono nyũmba-inĩ ĩyo rĩ na hau ũikarĩte, ndainainia mĩgamba yothe handĩtwo nĩ Shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩnyororo yothe kuohete wĩ hau ũrĩ nĩyo ndatuagĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩyo ndagathũrania ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, macegera maya mothe makuohete nĩmo ndatuaga na ndoinanga na ndamacokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cioho ciothe ituohete cia umaraya, cioho ciothe ituohete cia ũtharia, cioho ciothe ituohete cia ũiti wa thakame, mĩkĩndo yothe ituohete ya ũragani, nĩ ndamĩtuanga rũcinĩ rũrũ, ndagathũrania mĩbango yothe ya Shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩaku, ũtorania wa Ngai witũ wonekane igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twetigithũkania na ihumo citũ Mwathani, twetigithũkania na marĩtwa maya tũtuĩtwo nĩmo maganĩte na nĩmo maganaga, twamatheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twetigithũkania na ihumo citũ Ngai kũrĩa tũciarĩirwo itanda-inĩ cia waganu, tũciarĩirwo itanda-inĩ cia mehia, no tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrekere Ngai no tũthambie tũthere. We nĩwe Ngai kĩgongona gĩtheru, we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na we nĩwe wonete itũũra rĩrĩ nĩ ithahu, no Jehova tũthambie tũthere. Jehova reke twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku, reke twĩtĩkĩrĩke moko-inĩ maku. Nĩ ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ mũthamaki wa thamaki, ndũkarege kũigua ihoya ritũ, ndũkae kũigua gũkaya gwitũ, twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũkiuga wĩ mũtheru Ngai na tũkiuga wĩ mũhotani, wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe Mwathani, wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe Ngai. Tũrekere tũthambie tũthere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩno thikĩrĩria ũrĩa tũĩ tiguo tũrĩ, twĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũhotanaga tũhotanĩre, we ũrũaga mbara cia mĩthemba yothe tũrũĩrĩre, hinya waku reke wonekane. O harĩa mũndũ arĩ ndahathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na ndahatheria na thakame ya Jesu Kristo, na cioho ciothe ingĩkũrigica ĩrĩa-inĩ ĩrĩa ũrĩ, ndatuanga mĩnyororo yothe ya Shaitani. Magongona mothe mararutwo nĩ tondũ waku na marutĩtwo nĩ tondũ waku, kũrĩa nguo ciaku itwarĩtwo, kũrĩa njuĩrĩ ciaku ineanĩtwo, kũrĩa mbica ciaku ineanĩtwo, kũrĩa tũhereirwo indo tũkenyitĩra na tũgaciĩgwatĩra na ciumĩte ũhoro-inĩ wa Shaitani. Ndaria mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũrutũrũre marĩtwa maitũ kũrĩa manyitĩtwo
tũitĩirwo mĩgwate ũtherie marĩtwa maya maitũ na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nacio kũrĩa indo citũ cioheirwo Jehova ndaciĩtia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria thamaki wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũrutaga mũthĩni rũkũngũ-inĩ ũtũrute cioho-inĩ cia mathĩna marĩa tũreretwo namo. Hinya waku nĩ mũingĩ Mwathani, ithuĩ nĩ twaregana na roho wa thĩna twetigithũkania na roho wa gũcoka na thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marutĩte magongona maitũ nĩgetha tũcoke na thutha tũtunywo kĩrĩa kĩ moko-inĩ maitũ tũtiĩtunyĩka tondũ kĩheanĩirwo igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩakwa, ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twetherie marĩtwa maitũ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria marĩtwa ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na ndamatigithũkania na arĩa matuĩtwo na kũrĩa maciarĩirwo itanda-inĩ cia waganu, imamo-inĩ cia waganu, angĩ maciarĩirwo njĩra-inĩ, angĩ maciarĩirwo mĩtitũ, angĩ maciarĩirwo itanda-inĩ iciarĩirwo ciana nyingĩ itiganĩte cia maithe tofauti na cia manyina tofauti. Jehova tũiyũrĩtwo nĩ mũrukĩ wa mehia, tũiyũrĩtwo nĩ waganu ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, tũrekere tũthambie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ tũgĩgũthaitha nĩgetha ũtũtherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndarekereria ũtorania wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana citũ ci moko-inĩ maku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Mawĩra maitũ marĩa tũrutaga nĩmo mahandĩte na nĩmo moimagarĩtie ngumo yaku mũthamaki wa thamaki. Ndamaiga moko-inĩ maku, tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ. Moko maya maitũ matherie Mwathani, moko maya maitũ matikũhunithia rĩngĩ, moko maya maitũ matikũhurunja rĩngĩ, moko maya maitũ matikũhanda indo citũ aka-inĩ a maraya hĩndĩ ĩngĩ, moko maya maitũ matikũhanda indo citũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thamakĩra moko maya, mũgambo waku reke warĩrie moko maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrĩ ohore na tũrĩ arathime, tũrĩ atoranĩrie ndungata cia Ngai, tũrĩ aririkane nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndairigĩra ũtungata ũyũ na thakame ya Jesu Kristo na ndaũirigĩra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndehitha guoko-inĩ gwaku Ngai kũrĩa kũrĩ hinya na kũrĩa kũrĩ ũhoti. Arĩa mangĩgariũrana na niĩ gariũrana nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mangĩnjorotera TV-inĩ ĩno, arĩa mangĩnjorotera keheri-inĩ, ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai na wĩ mũtorania. Mũgambo waku nĩ ũnjiganĩte nĩguo thikĩrĩirie na nĩguo njiguĩte nĩgetha huhe coro thĩ ĩno andũ othe maigue ũhoro wa mwaka waku Mwathani. Hinya nĩ waku na ũtorania nĩ waku Ngai, ũtorania nĩ waku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩ harĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩtigithũkanĩtie na ũru ũrĩa wothe Saitani yaharĩrĩirie na ũrĩa gũtinda akĩharĩrĩria. Thikũ iria igũka twĩtigithũkanĩtie na ũru ũrĩa wothe Saitani yaharĩrĩirie na magongona mothe marĩa araruta na andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaingĩra mathibitarĩ-inĩ maitũ Mwathani, twarutũrũra na twarĩria arĩa othe marwarĩte mathibitarĩ marĩa matũrigicĩirie marĩa tũĩ na tũtoĩ. Ndaria kũhona igũrũ rĩa ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya macurĩtio magũrũ nĩ kunĩkanga mahĩndĩ, aya macurĩtio thibitarĩ nĩ tondũ wa kunĩkanga mĩgongo. Ndaria kũhona mahĩndĩ maya macokane ũrĩa matariĩ, mahĩndĩ maya macokane ũrĩa matũraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Aya marwarĩte mĩrimũ ya ngoro makaga mwĩhoko, mũgambo wa Ngai ũmũkinyĩrĩre mwĩ harĩa mũrĩ na mũigue mũgambo wa Ngai na mũigue hinya wa Ngai, mũigue gũtorania kwa Ngai atĩ kũhona nĩ kũmũkinyĩrĩire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Arĩa marĩ ICU, Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ndaingĩra macini-inĩ ici ciothe
na ndeteria andũ aya mĩhũmũ yaku ĩrĩa ũtarĩhagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamaruta macini-inĩ ici cia mbeca ici maikĩtio nĩ tondũ wa mĩrimũ, ndetĩkia nĩ moima kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya me mathibitarĩ-inĩ me wodi-inĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩanyu, ndarekereria hinya wa kũhonania hetwo wathani nĩ Ngai kũgerera kiugo-inĩ gĩake, hotithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Amũkĩra kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, amũkĩra ũtonania mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, amũkĩra mwĩrĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, amũkĩra ciĩga njerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagũtigithũkania na mĩrimũ ĩno ya diabetes, ndagũtigithũkania na high blood pressure, ndagũtigithũkania na cancer, ndagũtigithũkania na COVID-19, ndagũtigithũkania na arthritis, mĩrimũ yothe ya kuma kusimu ndĩmĩethereirie kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngũtigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndaimono na ngagũtigithũkania na mĩrimũ yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũthamakaga gũkũ thĩ na agathamaka matu-inĩ. Twaingĩra rĩmba wodi ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Saitani thikĩrĩria, ici ciana ũtegeire wetereire iciarwo ũnũhe nĩgetha ũrute magongona na ene mathibitarĩ na madagĩtarĩ na manasi marĩa mambararagia mĩhianano marĩa marutaga masacrifices mothe mathibitarĩ-inĩ, ndatharũrũkania magongona manyu, ndathereria mwaki wa Roho thĩinĩ wa rĩmba wodi-inĩ ciothe. Ndoiga gũtirĩ mũtumia ũkũinũkia ngoi, gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndathereria roho wa sifula na pua thĩinĩ wa mathibitarĩ maya, thĩinĩ wa marĩmba wodi maya. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũhonokerie ciana ici. Ndathereria roho wa ũthĩnjĩri thĩinĩ wa mathibitarĩ-inĩ maya, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai, ndoranĩirio nĩ hinya wa Ngai Jesu mũthamaki wa thamaki. Ciana ici ndaciathereria mwaki wa Roho Mũtheru, arĩa maraingĩra rĩmba wodi na arĩa maroima, ndaregana na ikuũ cia ciana, ndaregana na ikuũ cia atumia makĩohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana ici nĩ igũtũũra muoyo. Saitani ndũrĩ mwana ũkwĩgocithia nake, ona ndũrĩ mwana ũkwĩyoera thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe ya Ngai, ona thĩinĩ wa mathibitarĩ-inĩ mothe marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ, marĩa mũgambo wa Ngai ũrakinyĩrĩra, ona marĩa tũtaraiguĩka tũtaronekana. Kiugo gĩkĩ kĩrĩera-inĩ gĩkinyĩrĩria atumia othe merĩ ward thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ kiugo gĩtikuaga na gĩtithiraga, mũgambo wa Ngai ũromũkinyĩrĩra mwĩ kũrĩa mũrĩ, hinya wa Ngai ũromũkinyĩrĩra mwĩ kũrĩa mũrĩ, na inyuĩ mũraiywo ciana cianyu itikũiywo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana iria ciagĩrwo mathibitarĩ gũkahenanio ciana nĩ ciakua, nĩ mũkũinũka na ciana cianyu. Inyuĩ mũiyaga ciana, thikĩrĩria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, ndamũikĩria roho wa gĩthagathago, ndamũikĩria roho wa confusion thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakanja ikuũ ciothe rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ndakanja roho wa ciana kũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndakanja ikuũ thĩinĩ wa rĩmba ward thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Harũrũkia hinya wa Roho Mũtheru we mũthamaki, ũthamakĩre atumia aya, mũgambo waku reke ũmakinyĩrĩre makĩohoka. Ũyũ nĩ mũgambo waku kuma kĩambĩrĩria rĩrĩa thĩ yombirwo, atĩ marĩgĩaga ciana na ruo, nacio ciana ici ndamathiĩ koragwo cietereire. Saitani ndũkwamũkĩra ciana cia mũndũ mũka, ndũkwamũkĩra mwana wa mũndũ mũka ũrĩa ũraciarĩrwo wodi-inĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, ona arĩa maraciarĩrwo mĩciĩ. Ndaregana ciana icio thamaki-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathereria hinya wa gũtorania mathibitarĩ-inĩ mothe. Thamaka wĩ ũrĩ hinya, thamaka wĩ ũrĩ ũhoti, mũgambo waku nĩ ũkinyĩrĩre andũ aku. Nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai, ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndehitha mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru, ndũĩrĩra arĩ we,
hotanĩra nĩwe, nyita guoko arĩwe, thikĩrĩria arĩwe, nĩwe ũngĩndaũkwo makĩria ma kĩrĩndĩ gĩkĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we nowe ũngĩhota gũthikĩrĩria, nowe ũngĩhe gũtũ gwaku, nowe ũngĩhe kĩande gĩa kũrĩrĩra. Jehova ndirikana na ũndoranĩrie nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũhete. Amũkĩrai hinya mwerũ na mwamũkĩre kuohorwo nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Mwamũkĩre gũtherio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Iyũkiai Roho Mũtheru mũrĩ o kũrĩa mũrĩ na mwamũkĩre ũtungata mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaimono cia rĩera-inĩ iria inyitaga mahoya ma Danieli, ndathĩrĩria rĩera-inĩ mwaki wa Roho Mũtheru. Athamaki othe a Pasia arĩa mohaga irathimo citũ, ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru, na ndetia mũraika mũrũi mbara, mũraika wĩ mĩtũkĩ, ũrĩa ũrũaga mbara na akahotana, ũrĩa ũrũagĩrĩra Danieli na akahotana, atũrũĩrĩre na atũhotanĩre nĩ tondũ wa ndaimono cia rĩera-inĩ, ndaimono cia thĩ nyũmũ, ona ndaimono cia maĩ-inĩ. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩhotanaga na wĩrutaga wĩra hamwe na andũ aku, wĩgocithie na wĩonanie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩ ũrĩ uge amen, amen, amen. God bless you.
tuhote gucaria mioyo iria yurite. Mwathani arotuiguirira tha na Ngai arotuhotithia. We karibu sana we uri mwena-ini wa online, YouTube, Facebook, ona aria maratunyita turi mwena-ini wa Theophilus TV. Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe, na Ngai witu amuhotanire maundu-ini mothe, na wihokeku wa Ngai witu wonekane ni tondu Jesu witu ni muriithi, na Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai ni ari hinya muingi. We karibu sana nigetha tutwarane hamwe, tukinyukanie hamwe, tumathie hamwe, na nigetha Ngai witu aturathime maundu-ini mothe. Ngwenda twambe tutherithie giikaro giki nigetha Ngai etikire gutuhe beba gwitikirika na twarane hamwe na ithui. Rekei tuhoe. Nitwagutia Ngai wi utacenjagia na utagarurukaga. Nitwakwambararia we uyuritwo ni tha na we uyuritwo ni utugi. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Ndatheria kigongona giki na thakame ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno, uria uikarite thi guoko-ini kuorio kwa Ngai, uria utahotagwo ni mbara, uria utatoragio ni mirimu, uria utatoragio ni undu ona uriku muhuro wa riua, uria wohoranaga. Ucio niwe Jesu uria turambararia, na niwe Jesu uria turatia ndagika-ini no na ithaa riri. Ndatheria kigongona giki na mwaki wa Roho Mutheru, ndetikia wi Ngai. Ndagitheria na thakame na ndagikirira ruirigo rwega rwa thakame na rwa mwaki thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya tugomanite kigongona-ini ndagika-ini no na ithaa riri. Jehova, ririkana andu aku, ririkana athuri aya, ririkana atumia aya, ririkana anake na airitu ona ciana nyinyi. Turirikane ni tondu ni uri tha na ni uri riri. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe, tui wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Twahoya utuhe kiambiriria kiega na kirikiro kiega, no turute kugerera Roho-ini waku Mutheru nigetha tuhote gutaukwo ni maundu maria mari hitho-ini, na nigetha tugaturania nawe miaka itari muthia. Reke tutaukwo ni thi no uria itarie, no ria thuire wira waku nigetha tuhote gutoria uru wayo, tuhote gutoria waganu wayo, tuhote gutoria undu uria thi koragwo hithiire andu a Ngai, tuguuririe maundu maria me hitho-ini nigetha tutaukwo muno na tumenye muno, nigetha tukindirie wega kiugo-ini giaku, na twanirire muno uthamaki waku, uhoro wa uthamaki waku, na tuge ni uroka kugira kanitha. We niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu, we niwe thayo witu na niwe mwihoko witu, na niwe twetereire kuigua kuma kuri we, na niwe wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Tiaima tawa manyu todo dumane goka dumanene godo gothe matawa ne makwatio watiaima tawa manyu more na wedo
na ithui twihokete ati nowe gushoka watia imata wa manyu more na wendo munene mwathanie hakuethuka matawa nĩ magwatio hakuhĩ mũhikania nĩaroka nwarĩkinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria gwatia imata wa manyu more na wendo munene mwathanie hakuethuka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ twathĩkano tũrathimo twaga kũgĩa na nganja gwatia imata wa manyu more na wendo munene mwathanie hakuethuka matawa nĩ magwatio gwatia imata wa manyu more na wendo munene mwathanie hakuethuka matawa nĩ magwatio Mwathani arogocwo muno gwatiai matawa manyu nĩ tondũ nduma nĩ ĩgũka na tawa ũrĩa mwega ũtahoraga na ũtathiraga maguta nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ ũthingu wa Ngai nĩ mĩĩrĩ ĩno kũmĩgirĩrĩria kwaga kuna maathani ma Ngai. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo mohetwo nĩ ũrĩu wa mĩthemba mĩingĩ na ũrĩu thĩ nĩ ũingĩhĩte mũno no Ngai witũ nĩ atũteithie na atuohore cioho-inĩ iria thĩ ĩno ĩroha andũ a Ngai nacio. Thĩ ĩno nĩ yohete andũ na ũhoi wa mĩhianano, thĩ ĩno nĩ yohete andũ na ũrĩu, ndawa cia kũrebia, njohi na mawaganu ma mĩthemba mĩingĩ. No Ngai nĩ atũteithie na ithuĩ twĩtigithũkanie no ũrĩu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thĩ. Ũrĩu ũrehaga nduma, waganu ũrehaga nduma, no wagwatia tawa waku ũtheri nĩ ũgũkũmũrĩkĩra na nĩ ũkuona kũrĩa ũrathiĩ na kũrĩa ũrorete. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahwainĩ ma hwainĩ, na tũtikoretwo na Milka Kariuki
na yakoretwo atekũigua wega hanini, no Ngai witũ no ekũmũteithia na nĩ amũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ njũĩ Ngai no egũkĩmũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na tũkamũneana moko-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Nawe o harĩa ũrĩ, wona mwĩrĩ waku wĩ mũgima, ĩra Ngai nĩ thengio. Waigua ndũrĩ handũ haratura, ĩra Ngai nĩ thengio, na ũgacokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Ndume ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ nene, na nĩ ĩrabatara Ngai witũ atũthengerie ndume ĩno, na kiugo gĩake nĩkĩo ũtheri wa kwarĩra thĩ, na kiugo gĩake nĩkĩo gĩa gũtongoria andũ arĩa athurĩte na akamũra. Wĩ harĩa ũrĩ, nĩ wega kwĩra Ngai akũmũrĩkĩre, agũtigithũkanie na ũru wothe wa Saitani. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa andũ kũgererio ruo-inĩ, ũhoro wa andũ kũgererio thĩna-inĩ, ũhoro wa andũ kũgerera mathĩna-inĩ matiganĩte. Ngaigua kĩeha nĩ tondũ andũ aingĩ me ruo-inĩ nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra Ngai. Andũ aingĩ me ruo-inĩ nĩ tondũ wa kũgerio nĩgetha monwo wĩtĩkio wao ũtariĩ atĩa. Andũ aingĩ me ruo-inĩ nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ manyararire kiugo kĩa Ngai, nĩ manyararire wĩra wa Ngai, makĩũthũkia rĩu me mahũra-inĩ mao. Na gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga arahũrwo nĩkĩ, gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga ndĩraherithio nĩkĩ, gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga ruo rũrũ ndĩragerera thĩinĩ waruo nĩkĩ. Andũ nĩ kwĩrigithia merigithagia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Mbeũ iria ũhandaga nĩ imeraga, na nowe ũgethaga na gĩkeno gĩkoragwo gĩ gĩaku. Ũguo ũngĩhanda ũrũrũ ũkũgetha ũrũrũ, ũngĩhanda waru ũkũgetha waru, ũngĩhanda mahũa ũkũgetha mahũa. Ũguo we nĩwe ũĩ kĩrĩa ũhandĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa kuonana na inyuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndakora mwĩna thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũririkania. Ndũkariganĩrwo nĩ atĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ aragĩra kanitha. Rekei tũtige gũikara tarĩ o kawaida, rekei tũtige gũikara tarĩ o mũtugo, rekei tũtige kũmenyera Ngai. Ũndũ ũcio nĩ gũcokererwo rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Na ngona andũ biũ biũ nĩ marathiĩ makahana ta mangĩmenyera Ngai. Gũtirĩ wĩra wagĩirwo kĩene ta wĩra wa Ngai, na gũtirĩ wĩra ũraringanĩrwo itherũ ihinda rĩrĩ ta wĩra wa Ngai, nĩ tondũ wa andũ kũmenyera Ngai. Ngai akaria na mũgambo mũnene thiĩ wanĩrĩre thĩ yothe, ũtukũ na mũthenya, andũ matige kũmenyera ũhonokio, andũ matige kũmenyera Ngai. Mwene thayũ, mwene riri, mwene ũhotani, ti mũkenu nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa waganu wa kũmenyera Ngai, kũhũthia na kũira na kũnyarara. Twĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka ya andũ makoretwo makĩmũk Ngai mũno, na ihinda rĩa kũninwo nĩ irekererie. No mũndũ ũrĩa ũkũigua nethare, mũndũ wanaconorithia Ngai, mũndũ wananyararithia Ngai, kĩrĩndĩ-inĩ, kĩũngano-inĩ, igua mũgambo wa Ngai, nĩ ũhetwo ihinda rĩa ndagĩka nyinyi, rĩa mathaa manyinyi, hihi rĩa mĩthenya mĩnyinyi, wĩrire. Bwana asifiwe sana. Wĩrire ũtige nena mehia na mawaganu maku, na ndũkoige nĩ ng'ania wanjĩrire, nĩ ng'ania watũmire. Uga nĩ niĩ ndanyũrũririe Ngai mũthenya barigici, nĩ niĩ ndanyararithirie rĩtwa rĩo rĩ hinya mũthenya barigici. Ngai ndekera. Gĩtũmi kĩa mũndũ gwĩtwo Daudi oherwo mehia make narua, ona arĩ mwaganu maitho-inĩ ma Ngai, ona arĩ ngoro-inĩ ya Ngai, tondũ wĩahĩtia
athiaga kũrĩrĩra Ngai wa Isiraeli, agathaitha Ngai na akaruta magongona na Ngai akamũririkana. No Saũlũ athiaga kũrĩrĩra Samueli. Andũ aingĩ magana mathiaga kũrĩrĩra andũ. Andũ aingĩ mahĩtia mathiaga gũkaĩra Samueli wao. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũgĩkinya gwĩ Samueli, ũbatiĩ gũkorwo herete maitho-inĩ ma Ngai. Ũbatiĩ gũkorwo herete maitho-inĩ ma ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ũguo mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ aigue. Angĩkorwo wananyũrũria kĩgongona kĩa Ngai, angĩkorwo wananyũrũria kiugo kĩa Ngai, angĩkorwo wananyũrũria wĩra wa Ngai, na wanatũma wĩra ũyũ ũcambe, nĩ ihinda rĩa twĩrire na twĩrutũrũre na twĩrutũrũre na twĩitũrũre nĩgetha tũhere, tondũ rũhiũ rwa mbara nĩ rũcomore njora. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũhoro ũyũ nĩ mũritũ, no kwambĩrĩria kũrĩ ithuĩ ahunjia, ũkwambĩrĩria ũcokerera kũrĩ nyĩmbo cia gũcoka Mwathani, na andũ a kawaida arĩa manorota, arĩa mananyũrũria, arĩa manahũthia, arĩa manatũma Ngai acambio, nao morotwo. Nĩ waigua? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ maũndũ maritũ na nĩ kũrĩ maũndũ me hinya, na ti atĩ arĩa manyararithagia Ngai matimũĩ, nĩ tũmũĩ. No Ngai tuohere, tondũ twanatũma ũcambio nĩ andũ, tondũ twanatũma ũhũthio nĩ andũ, twanatũma ũmenyerwo nĩ andũ. Ngai tũrekere. Nĩ ithuĩ tunaga maathani maku 10, nĩ ithuĩ tũgeraga tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte tũrĩa twarĩtio ũhoro watuo nĩ Jeremia, nĩ ithuĩ tũtindaga itindo-inĩ itarakũgocithia na itaragũteithia, na tũgacoka tũkaria mĩario ya ũtũrĩka kiugo-inĩ gĩaku. Ngai tũrekere. Ndahera mehia ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ithuĩ tũgũconorithĩtie, ithuĩ tũtũmĩte ũhũthio, ithuĩ tũtũmĩte ũnyararwo. Tũrekere Ngai, no tũiguĩrĩre tha. Ithuĩ nĩ tũtũmĩte ũcambio nĩ andũ. Ngai tũiguĩrĩre tha, tondũ mũthiro woka, ruo ruoka rũkoraga ithuĩ, tondũ nĩ arĩa tũciranĩirwo nao, nĩ ithuĩ, nĩ arĩa twĩtanĩtio nao, nĩ matũũra-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha, no tũririkane. Ariũ na aarĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gũtumũra kanua gaku wĩre Ngai akuohere, na niĩ njĩre Ngai anjohere, tondũ nĩ tũconorithĩtie Mwathani, nĩ tũconorithĩtie Jesũ witũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kũrĩa na kũnyua gũtuĩkĩte fashion, kwĩhumba gũtuĩkĩte fashion, na ti ũru. No mĩario menyerera. Ũtarĩtie ndũtuagĩrwo, no waria nĩguo tuagĩrwo, tondũ ndũrĩ mwana, wĩ mũndũ mũgima. Wĩrirĩrie Ngai ũyũ, no tũrĩre Ngai ũyũ, no here nĩ tondũ wa mawaganu ma kũhũthia, ma kũnyarara, ma gũconorithia wĩra wa Ngai, na ma gũconorithia Ngai we mwenyewe. Mwathani tũiguĩrĩre tha. Ona niĩ kũrĩa ndanaconorithia rĩtwa rĩaku, Ngai ndekera. Kũrĩa ndanatũma ũhũthio ndekera. Rekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ ti itherũ nĩ twĩhĩtie na tũkoima njĩra-inĩ ciaku. Nĩ tũmenyerete Ngai. Ariũ na aarĩ ithe witũ, rekei tũtige kũmenyera Ngai. Ngai ti mũrikawe witũ. Ngai witũ ndendaga itherũ. Ngai witũ nĩ mũtheru. Mĩario ya gũthekia andũ ĩrarutwo kiugo-inĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo, andũ magakĩagĩra kĩene. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũgũkirio mũthenya barigici,
na kirinde nigi kumenya ni gukirio wa kirio ni uri uhoti ugukiria andu makionagira oguo wabararĩtie andu makionagira ugukirio uguo andu makionagira na andu gutiri undu mekuga no kuinia mekuinia mutwe ai he kairire ni itura ihure Ngai arandeithirie muthenya ungi na ngiuka ngimwira premature death iria ironeka ni andu aingi aria manyururitie Ngai percentage iho ni nyururitie Ngai witu ni mwihokeku thakame ya Jesu ti munada uria mwatwaraga ng'ombe o Friday no amitua munada ni thina wako na wakorwo gitindo-ini kia andu aria manyururitie Ngai ukimaigua nigetha utheke no kene makinyururia Ngai ugutaranĩrio hamwe nao twiritwo ni maandiko thini wa ibuku ria Afilipi na ni ukunjira ni Afilipi cigana no ngorwo hihite kuririkana wega tutikahane magui maria matahikaga ngui iria itahikaga igacokerera matahiko mayo ngurwe ona ingithambio no igaragaragia rũrua-inĩ ariũ na arĩa ithe witũ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai rekei twĩre Ngai atũririkane na atuohere ithuothe twĩre Ngai atũririkane na tuthambie na tutherie na thakame ĩrĩa ĩitikire mũtharaba igũrũ andu matire na thina na mioyo andu kiria matengeranĩtie nakio ni andu maingihe subscription-ini ni andu maingihe kanitha ni andu magie igweta tondu roho wa mwĩtĩo warekereirio tene ni daimono no ni ihinda ria guikara uguo withuthurie wenda kwirira wirire tondu rathaithwo ni mundu wenda gwitaũkwo wenda kwimenya wimenye no mutikanoige mutierirwo rekei tutige kumenyera Ngai ona tukirutaga wira uria turaruta rekei tutige kumenyera Ngai Bwana asifiwe sana nidona nitwaheo 2 Peter chapter 2 verse 22 hii no horo cio no ucokeretwo thiini wa ibuku ria Afilipi Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ta turutire 1 Peter mũndũ gwĩtwo DJ 2 Peter chapter 2 verse 22 utwandĩkĩre woro-inĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩa ithe witũ nĩ ihinda rĩa andũ kwĩnyihĩria Ngai no nĩ ihinda rĩa andũ nginya metĩĩire Ngai we mwenyewe andu matũrĩkĩire Ngai we mwenyewe kaba guikara ta wĩ mũritu no ũritĩte nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai ũritĩte nĩ tondũ wa Mwathani Jesu ũritĩte nĩ tondũ wa wega wa Ngai ariũ na arĩa ithe witũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ mũiguaga Bwana asifiwe sana na tha ciake nĩ njigũ wona wemenya na wetaũkwo anĩrĩra na uge Jesu nĩ Mwathani nĩ njũĩ wĩna hinya ũrarigwo ngĩhihinyũha wĩna ũtonga mũnene no ndũrĩ na ũtonga wa thĩ yothe
Alafu ri ni uri igweta we kwanja we igweta piu uguo ndungihihinyika no Ngai uria ndiraria horo wake ni Ngai uria ndiraria horo wake ni mwihokeku na ni aritie ni aguuritie ni onanitie. Bwana asifiwe sana. Na witigire Ngai tondu akuonagia ni wona uyu nginya ukamaka na moina maritwa nginya make bande gatagate ate ni ruru rwakwa marahitithia. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime muno ariu na ari ithe witu. Warora First Peter DJ tari horo wa second Peter ona yo raini wandika no njaga to gukorwo Ngai ni kwenda tumenye Jesu ndari mehiekire ona gutiri undu wa maheni aririe ni Jesu uraririe horo wake we ndari mehiekire ona gutiri undu wa maheni aririe. Bwana asifiwe sana. Lora Peter wa keri. Bwana asifiwe sana. Nosoke wandike thiini wa Philippians chapter 3 verse 2. Wandike kiria kiu hau woro-ini na ni njui Ngai no egututeithia. Ruo ruria rwina roho mutheru ni runene. Thina uria uratuma roho mutheru agirike ni mwitio witu ni waganu witu. Bwana asifiwe sana. Waganu witu kunyarara Ngai witu ni kuragirikithia roho mutheru wa Ngai. Tareke ngwire kuriuka kwa andu aku gukirie gukinya tigo guri murotaga nao mukiaria nao mariukite mecio ni ndaimono cia kuma tofuri-ini kuguranirio gwa kanitha kurorete gukinya. Ngai witu ni mwihokeku na ihinda ria roho gucaya ni riguthira. Ihinda ria roho guthaithana ni riguthira. Wewe na matu ma kuigua igua no menye no tauko. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Muthuri umwe uheire kiroto kiagenia muno na Ngai amutaririe wega muno uhoro wa rapture. Na mbugiririo igite kuo na ekugia kuo. Andu me bafu ona matikohota kuma na matauro ma gwithamba. No nyite wega na niguo ndamwira. Andu me ngari-ini ciao ona matigokorwo macifuel ona matigokorwo maciikira maguta. Bwana asifiwe sana. Andu aria me nyumba iguru makigita kana makiruta wira uria mararuta na matigukorwo maharuruka. No ihinda ria roho guthaithana ni riri nari na ruo na kugirika kuingi na maithori maingi. No andu aria marirwo matire mbugwiro na twathomire maandiko na tukigua andu ni kumia momagia ciongo makaga kuigua uge wa Jehova. Na
muthiro ni murekererie ariu na ari ithe witu kuri andu aria mataraigua uge wa Ngai. Menyerera ndugataranĩrio muthiro-inĩ ũcio. Garũrũka uge Jesu nĩ Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njaririe na mũtumia ũmwe warĩa manaruta nda. Anjĩra nda ya mũico akĩruta nda ya gatano. Nĩaragĩrio nĩ Ngai atige kũraga. Atĩ no kĩũria kĩrĩoririe Ngai. Warĩ kũngĩũraga ciana icio ingĩ 4. Ũyũ ũranjĩra ndige kũmũraga tarĩ we special. Ngai akĩmwĩra nĩ niĩ Jehova Ngai. Na akĩmwĩra ona wageria kũruta mwana ũyũ ndekua. Akĩmwĩra nĩ ngũmũruta tondũ nyumaga na nĩ ũira ekũrutaga ũira wĩna ruo mũno. Nĩ ngũmũruta tondũ rwanyuma na thomio kahera mũtu ona arĩa me muoyo. Nĩ andũ arĩa metagwo na mwĩto wĩ ruo na mwĩto wĩ thĩna na andũ arĩa mabicanaga na Ngai. Atĩ ndũrĩ wanyuma na thomio kahera mũtu ona aya njiarĩte. Niĩ ona ndiũĩ gũtirĩ Ngai. Akaroraga kana nĩ nasi iramwarĩria kana nĩ mandagĩtarĩ maramwarĩria kana nĩ andũ ao maramwarĩria. Akĩrwo tiga kũnjũragĩra mwana ũyũ. Na arutaga nda ya mĩeri 6 anga 5. Tiga. Bwana asifiwe sana. Rũgano rũkoretwo rwĩ very touching. Tũthiĩte tũkĩaragia. Ngai nĩekĩte maũndũ manene tondũ Ngai nĩahonokanĩtie ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai nĩakũrĩte andũ. Nĩ kũrĩ andũ merirĩirie hinya wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ megwatĩirie ũtorania wa Ngai. Na atĩ tondũ nĩakĩgianirio na Ngai nĩakiugire nĩegũgĩciara mwana. Nĩaria ingĩ nĩ kũremwo rĩngĩ nĩ magũrũ nĩ gũkĩaria mũno tondũ rĩu tũkĩrĩ o rĩera-inĩ. Nagĩa mwana ũcio akĩmũrera na mathĩna maingĩ mũno. No mwana agĩkorwo ena beba yake ekũnjĩra na mĩaka kĩndũ tika nĩ 3 kana 5. Mwana ũcio nĩwe wamũheire meciria. Mami, handũ hotindage ũgĩthiĩ na gũkũ gũteng'erania na kanjũ ũkĩiga mĩarĩro rĩ. Ndoke kĩaga kĩa ngũkũ haha ũrĩithie ngũkũ haha gũka. Wĩre gũka kũhe haha ũrĩithie ngũkũ. Na ndũkwambĩrĩria na ngũkũ nyingĩ mami. Ũkwambĩrĩria na ngũkũ onokorwo nĩ 10 na nĩ igũtũthomithia. Bwana asifiwe sana. Akaigũra na nĩ mwana mũnyinyi mũno na arĩa korona matirĩ mamwĩra ona eke atĩa kana atĩa. Ekũnjĩra akorwo nĩagĩte ciana ciothe agĩe na ciana 13, 14. No Ngai nĩ mwega. Thĩinĩ ĩiyũrĩte mehia. Thĩinĩ ĩiyũrĩte maruo. Agĩthiĩ gũithia akĩmwĩra baba, ngaĩra handũ njakĩre ciaga cia ngũkũ nĩ nogire nĩ agĩagĩra ciana kwa ũyũ ndarĩ ithako. Gũtirĩ mwana wa ithe nonge. Bwana asifiwe sana. Ithe akĩmũhe
ekujiraga umuthi uyu ngari ĩrĩa aratwarithia ya gusupply indo ta matumbi, ngũkũ cia kienyeji, tondũ rirwo nĩ mwana ndũkagũra ici cia kĩrĩa, irĩithia ngũkũ cia kienyeji, yumĩte harĩ mwana ũcio through ciugo cia kanua. Aranjũragia no ũcio wĩ gwake, no ũcio aciarire, na mangĩnyitana moko mahoere ũndũ ũguo nĩguo gũikaraga. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũmwe wa arĩa matarĩ matĩra mũthenya ona ũmwe Monday prayers. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, Jehova nĩ gwĩtana aretana, na gũtiramakania mehia maku ũrĩa matariĩ. Ona makorwo matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, Ngai ũyũ nĩ ekũmatheria matuĩke o ta ira. Ona makorwo me matuni atĩa, Ngai nĩ egũkũiguĩrĩra tha. Ciana nĩ ihũthagĩrwo nĩ Ngai ta araika. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ũguo wĩ ũreyona wĩ igũrũ mũno, wĩ ũreyona wĩ na ũrugarĩ mũingĩ wa mbeca, ĩna ngari ciĩ mĩtũkĩ, na nĩ ũrakire nyũmba kũrĩ makĩte tene. Ngari icio wĩ nacio kũrĩ makuire magĩcitiga, na ngĩona nĩ ta maciarĩtwo nacio, kũrĩ nginya mena ndege kuma 15, na kũrĩ mena nginya nĩkĩ kĩu kĩratũma wĩtĩĩre Ngai. Nĩ gatũ kau ka peanut kanyamũ kanini. Bwana asifiwe sana. Waheo nguo cia magarũrĩra merĩ, ndwĩreka andũ makome, nĩ mwĩtĩo. Waiguirwo tha waheo kanyũmba kega nĩ Ngai, waheo gakari kega, ndwĩreka andũ marĩe na thayũ, nĩ kũmagia atĩ ũrĩa wĩ ũthiĩte gũthiĩ. Mwĩtĩo ũcio Ngai nĩ arakarĩtio nĩguo. Ariũ na ithe witũ, mwĩtĩo ũcio Ngai nĩ arakarĩtio nĩguo. Ona Mũgĩkũyũ ndimenyaga harĩa agereire akiuga wahũna ũhumbĩre nda. Wahũna ũhumbĩre nda yaku. Tiga fitina, tiga ũiru, tiga rũitho, tiga kũnyararia Ngai, tiga kũnyũrũria Ngai. Gũtirĩ kĩndũ Ngai atangĩnina. Nĩkĩ mũtonete gĩkĩninwo Kenya, na nĩkĩ mũtonete gĩkĩarahũka Kenya? Twakĩrĩ na matuka manene marĩ igweta metagwo uchumi, matuĩkire past tense, na andũ magĩtunywo mbeca cia ũkuo na cia gũithirio nĩ athuri makuire. Kwarĩ ingĩ cietagwo njogu, njogu nene, ini kĩndũ kĩnene gĩtangĩgũithio nĩ guoko kwa mũndũ, no guoko kwa Ngai gũtirĩ handũ gũtakinyaga. Mũtinona Kenya mũthenya barigici, the pride of Africa ĩigĩte mĩrothi. Haya, mwĩtĩo wa Afrika rĩu ndika nĩ gũcenjerio rĩtwa. Bwana asifiwe sana. Ikaiga mĩrothi na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Makĩrwo nĩ tũkũmũbuta, makanĩra makoiga butai. Bwana asifiwe sana. Yes, akina Kenatiko yale ya taxi njega mũno, yale kambuni nene mũno igathira. Harĩ mũthuri wa gwitũ wokaga na Mercedes icio cia Kenatiko na number plate cia blue, aigirije guoko haha na ndai haha, wewe tuonage mũthaka mũno, na buti cia blue na navy blue na sati cia Manhattan, cia itaga cia Manhattan by then, Maria theru mũno. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ kanyamũ ega tũ rĩu kau gakurete na kũrĩu
Ngai uyu ndanyiroragio. Ngai uyu witu ndorotagwo. Ngai uyu ni wa kwinyihirio. Mwathani arogocwo. Angikorwo ninaga kanina nginya hunjia ri mabatiro uguo maingira ciaca-ini makaharurukio. Tondu kigongona kia Ngai ti gia gutukanio na maundu mangi. Wabici imwe ti citu. No ingi moigaga ni by fire by ikara hau na by fire ciaku uguthira wandu meroreire ukiuga by fire by force. We are state controller. Hallelujah. Utigagwo hau ugiko uguo, you are state controller. Na Ngai agatigwo ario Ngai na taito yaku igathaha na Ngai ndamake. Ukageria gucokerera kiugo ukageria haya tondu Ngai ni Ngai. Na Ngai nduri kindu ngimuringithania nakio. Bwana asifiwe sana. Nijui wonaga wikuo no ti uria wari tene wathirire. Bwana asifiwe sana. Ngai ndatukanagio. Na arĩa megũtukania matukanie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na nĩ areka ũigue mũgambo ũyũ. Ndarĩ ũndũ ũngĩ arabatara. Arabatara o wĩnyihie no mwĩre akũririkane na Ngai akuohere. Magongona ma mbeca nĩ marĩaga bario. Magongona ma ndirahũgĩ nĩ marĩaga bario. Ithuĩ rĩu na harĩa tũkinyĩte tũrabatara Ngai ti mbeca, ona ti indo cia thĩ. Ona we harĩa ũkinyĩte ũrabatara Ngai. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ta wĩcirie ũhoro wa mũriũ wa Nebukadnezaru Belshazaru. Mwĩtĩo ũyũ nĩ waki wamũnyitire wa kũgĩra indo cia kanitha. Akarirĩra thani cia kanitha. Na goke ti thani ciathirĩte cia thahabu. Nĩ gũtũrĩkĩra Ngai. Nĩ kũnyũrũria Ngai. Mwĩtĩo ũyũ nĩ waki wa kũgĩra ikombe cia kanitha iria ciamũrĩirwo Jehova. Akanyua ndibei nacio na akanyua na maraya make nacio na thuria ciake na atumia ake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Githĩ ti mwĩtĩo? Taririkana ũhoro wa mũthamaki wetagwo Nebukadnezaru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩnyitithia mũndũ ũgwĩtwo Shadraka na Meshaki na Abednego. No agacoka akanĩrĩra. Mũthamaki we mwenyewe akanĩrĩra. Thĩinĩ wa Danieli 3:28 nake Nebukadnezaru akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego arogathwo. Ũreciria arĩ na mwĩtĩo ũhana atĩa akĩnyita anake aya na akamaikia mwaki-inĩ? Na kwanja niĩ harĩa njiguaga tha maandĩko moigaga matiarutirwo nginya iremba ciao, ona maburana mao matiarutirwo, maikagio mahie namo, na nginya makanjũ mao matiarutirwo, ona nyamũga ciao maigĩrire nacio mwaki-inĩ. Ũreciria warĩ mwĩtĩo mũnene atĩa akĩra Shadraka na Meshaki na Abednego nĩ mũkũnjĩtĩkia, nĩ mũkũnyona, mũtingĩaga kũinamĩra mũhianano ũyũ handithĩtie. Tũmũndũ tũtũ twa njuku tũnyabara-rĩ, gatarĩ tũmũndũ tũrũrũ, na maitho matuo morotithĩtio harĩa Shadraka na Meshaki na Abednego warĩ.
nigetha maconorithie Ngai witu ndaconorithagio na Ngai witu ndanyũrũragio. Angĩkorwo mũthamaki nĩ egũtumũra kanua koiga Ngai wa andũ aya ona matarĩ kĩene rĩ, Ngai wa andũ aya hũthũ rĩ, Ngai wa andũ aya ngwendaga gũconorithia rĩ, nĩ agocwo na atũre agocetwo we tene na tene. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake, ũrĩa mũthamaki atumũrire kanua akiuga Ngai wa andũ aya nĩ Ngai. Ithuĩ tuonekaga tũrĩ akĩiguĩ, no rekei tũrite na tũrite biũ nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ati nake Nebukadnezaru akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abedinego arogathwo, owe ũrĩa ũtũmire mũraika wake ahonokia ndungata ciake iria imwĩhokete. Rekei tũtũre twĩhokete Ngai, tondũ nĩ iregire watho wa mũthamaki cieheana mĩĩrĩ yacio nĩgetha itikae gũtungatĩra ngai ingĩ ona kana gũcinamĩrĩra icihoe tiga o Ngai wacio nyene. Mwathani arogocwo. Mwĩtĩo wa Dario naguo gĩkinya mũthia, wa Belshazaru naguo gĩkinya mũthia. Bwana asifiwe sana. Tondũ anyũrũririe akĩnyũrũria nginya kĩgongona, noguo nĩguo na nĩguo tũhana. Tũnyũrũrĩtie tũkagĩra Ngai tũkamũtua nake nĩ comedian ta ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ ti wa maũndũ ma mathekania. Wenda kũigua ũigue, wenda kwaria ũru warie, nĩ thĩna waku. No ihinda rĩa kũhihinywo, gũtirĩ handũ kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩgũkorwo gĩthiĩte. Gũtirĩ handũ maitho ma andũ megũkorwo ona mongereirwo macicio, o andũ gũkorwo ũiguĩte torethwo maitho. Jihadari sana. Menyererai uge wa Jehova Ngai, menyererai mũgambo wa Ngai. Tigai kũhũthia Ngai, kũnyũrũria Ngai. Tigai kũmenyera Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩtũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5 na tũkaingĩra thĩinĩ wa Danieli 6 na ira no tũrathomire laini cigana ũna na tũraigua Danieli ningĩ nĩaingĩra moko-inĩ ma mũndũ wetagwo Dario, na tũragĩthoma tũrakĩigua Dario nĩacagũrire andũ 120 na ndiũ ndarutaga mũndũ ũmwe kũ, no nĩngũkĩmenya nĩngũtuĩrie tondũ ile njugaga no ithuĩ no tũhĩtagia ari na ithe witũ. Nduire njugaga Dario tathurire andũ 121 ona kũndũ kũingĩ nĩguo njarĩtie, no nĩngũkĩrekebisha. Bwana asifiwe sana. Na Danieli gatagatĩ-inĩ ka andũ acio 120 agĩthurwo gatagatĩ-inĩ ka andũ atatũ, na andũ acio atatũ magĩkorwo nĩo mũthamaki ehokete, nĩehokete Danieli, na tũraigua Danieli arekĩrĩrwo mũno makĩria. Bwana asifiwe sana. Na gwĩkĩrĩrwo gwake arekĩrĩrwo nĩkĩ? Tondũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ mũthingu, tondũ ti mũici na ndaragia maũndũ ma maheni. Tũratigĩrĩire rĩrĩ nawe, Danieli nĩacirirwo ũru na andũ aya nĩmamenya atĩ Danieli matingĩmũnyitũkĩria waganu-inĩ, no mamũnyitũkĩirie kiugo-inĩ kĩa Ngai wake, na marakĩgĩa na mũbango marĩa andũ 120 na anyabara marathiĩ kũrĩ mũthamaki Dario, nĩ taho tũrakinyirie, makamũinamĩra makamwĩra mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene, mũthamaki witũ ũrogathwo, mũgathe ũrotũra ũgathĩtwo tene na tene. Tuoka na ajenda ĩmwe tu, na ajenda ĩrĩa tuoka nayo mũgathe rĩ, mũthamaki witũ rĩ, nĩ yarĩ rĩ. Bwana asifiwe sana.
nĩ atĩ wanĩrĩre na wandĩke na maandĩko macio macinĩrĩrwo na mahũrwo mũhũri, na mũhũri ũrĩa wahũragwo ihinda rĩu wetagwo mũhũri wa mũhũra. Bwana asifiwe sana. Macinĩrĩrwo mothe, gũtuĩke atĩrĩrĩ, no ũngĩkĩhoywo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ tiga we mũthamaki witũ Dario ihinda rĩa matukũ 100. No cokei mũndũ ũrĩa ũtegũkũhoya, mũndũ ũrĩa ũtegũkũinamĩrĩra, tũrĩkanĩre thikũ icio 30 aikio irima rĩa mĩrũthi. Mũthamaki ũrotũra tene na tene. Mũthamaki nĩ ahingĩcagwo nĩ arĩa mamũrigicĩirie. Matũ make nĩ magaga kũigua Ngai, agathikĩrĩria advisors yake. Na advisor nĩ mũndũ. Na kaingĩ advisors a athamaki a mahinda maya makoragwo marĩ andũ arĩa very corrupt. Atene makoragwo marĩ anabii, makoragwo marĩ andũ a Ngai. Nĩ athamaki metĩkagĩra kwa advice nĩo. Athamaki metĩkagĩra gũthikĩria mĩgambo ya anabii. No thamaki nduoranagwo na ũnabii. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ Korene wengi 120 renda kũnyitithia Danieli, tondũ nĩ maramenya Ngai wa Danieli nĩ Ngai na ndangĩinamĩrĩra mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Na mũthamaki nĩ tondũ wa ũrĩa tũgĩririo, nĩ tondũ wa ũrĩa inĩirwo, rĩrĩa ũkenete mũno gũtuĩka ndũkarie mũno, na rĩrĩa ũrakarĩte mũno ndũkarie mũno. Akĩandĩka na agĩcaini na akiuga ũguo nĩguo. Rĩrĩa Danieli, tũrakinyira rĩrĩa Danieli aiguire mũthamaki nĩ acaini marũa. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ndĩrawĩciririe tĩ mũthamaki ũrĩa uma mũrata wakwa rĩ, nĩ acaini marũa ma atĩrĩrĩ, ainamĩrĩrwo ta Ngai. Mũthamaki ũrĩa ũtigĩtwo thamaki-inĩ rĩ, ũgwĩtwo mũthamaki Dario rĩ, Danieli akĩigua nĩ andĩka marũa na agĩthikĩrĩria kĩrĩkĩrĩro nĩ acaini. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa Danieli aiguire ũhoro ũcio nĩ mwandĩke na watho nĩ mwandĩke na wekĩrwo thaĩri, akĩmenya nĩ anyitũkio. Bwana asifiwe sana. Na watho nĩ ũraiguire magĩtwĩra atĩrĩrĩ, ngwĩciria tũrathomire nawe andũ a media rĩ na Persia rĩ matigwagwaga na matiugũkagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 6 kamũra-inĩ ga 10, tondũ nĩho tũrakinyĩtie, ndikwenda tũcoke na thutha mũno. Na rĩrĩ Danieli aigua atĩ watho ũcio nĩ mwandĩke thaĩri, akĩinũka gwake akĩmenya rĩmwe maũndũ nĩ anyitũkio, tondũ ndangĩinamĩrĩra mũthamaki Dario ona amũhete wĩra. Na andũ aingĩ mainamagĩrĩra thamaki mageka ũrĩa thamaki marenda, no ti ũrĩa Ngai arenda, tondũ nĩ marahetwo wĩra, nĩ maretigĩra kũbutwo. Andũ nĩ maiyũkirie mũhianano wa wĩra tarĩ Ngai. Andũ nĩ maiyũkirie wĩra tarĩ Ngai. Danieli akĩmenya wa mbere ndafutwo wĩra tondũ niĩ ndikũinamĩrĩra mũthamaki. Wa kerĩ, niĩ nĩ ndaikio irima rĩa mĩrũthi, no ngoro-inĩ nĩ amenyaga akarĩkia na ngoro no mĩrũthi ndĩndĩa nĩ ya baba witũ. Amen. Nĩ wega gũikara ũkĩmenyaga ngoro-inĩ no ndĩrĩhotana, tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ mũhotani. Ona rĩrĩa cira ũkũgomeire ũgĩthomerwo cira, John Gĩthiro wa Nding'ũri nĩ ũregire gũthiĩ mahoya ma kũinamĩrĩra mũhianano kũrĩa kĩharo, no ndĩrĩhotana. Mũthome mwage gũthoma, no ndĩrĩhotana, tondũ Ngai wakwa nĩ mũhotani. Mwandĩke marũa, mwĩkĩre thaĩri, mũcaine, mũcinĩrĩre,
Ngai wa Danieli no arĩ hotana tondũ nĩ Ngai. Ona ndaikio irima rĩa mĩrũthi, mwene niĩ, nowe mwene mĩrũthi, na mwene mĩrũthi nowe mwene Danieli, ũguo no ndĩrĩ hotana. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Kĩrĩa tũtakoragwo nakĩo nĩ wĩtĩkio ũcio, na kĩrĩa tũtakoragwo nakĩo nĩ wĩtigĩri wa Ngai na kuona Ngai ta atekaga ũndũ. Ngai nĩ ahotanaga tondũ nĩ Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ ahotanaga. Akĩmenya ũhoro ũcio nĩ mwandĩke na nĩ warĩka. No nĩ ihinda rĩake gũcoka Jerusalemu athaithe Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 6:10. Na rĩrĩ, Danieli aigua atĩ watho ũcio nĩ mwandĩke thaĩri, akĩinũka gwake. Nacio ndirica cia nyũmba yake ciahingũragwo irorete mwena wa Jerusalemu. Nake agagĩturagia ndu o mũthenya gatatũ, akahoya Ngai, akĩmũcokagĩria ngatho o ta ũrĩa amenyerete gwĩka. Ndatigithĩirie kũhoya, ndatigithĩirie gwĩtana, ndatigithĩirie gũthaithana, tondũ we nĩaiguire na matũ make atĩ watho ũcio nĩ mwandĩke, no gekĩrwo thaĩri. Ainũka gwake, akĩongererwo nake akĩongerera ũtugi wa mahoya. Akĩmenya rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthaithana. Na maandĩko maroiga ndirica ciake ciahingũragwo iroretio mwena wa Jerusalemu. Ũguo nahoyaga anĩrĩire mahoya matwĩragwo ma gwĩtwara mbere ya Ngai, tiga marĩa makũhoerwo magate gĩthimo kana mathara. Maya nĩ ma mũndũ kwĩneana tondũ rorete ũgwati-inĩ. Maya nĩ ma mũndũ gwĩthaithanĩrĩra, ciugo irio kwaria. Na nĩ makaga nĩ tondũ andũ angĩ mahoyaga ndũiguaga ũrĩa maroiga. Mahũthagĩra T na M. Titititititi. Umũkania uga Ngai. Watho nĩ mwandĩke na nĩ wekĩrwo thaĩri na worotithĩtio kũrĩ Danieli. Umũkania ciugo iria ũroiga tondũ angĩ ti thiomi makoragwo makĩaria nacio. Angĩ nyonaga na tarĩ kwaga matirio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Umũkania ciugo iraiguĩka. Ngai aharũrũkia roho wa thiomi thioma, na thiomi cia Ngai nĩ imenyekaga, thiomi cia andũ nĩ imenyekaga, thiomi cia araika nĩ imenyekaga. Na nĩkĩo maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 13, ona ingĩtuĩka nĩ thiomaga thiomi cia andũ ona cia araika, na ngoro itarĩ na wendani-rĩ, ndariĩ ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩhũrithanagio gĩkagamba karagaca. Wendani-rĩ, ndũngĩng'atĩka ariũ na arĩ ithe witũ. Wendo ũrĩa Danieli arĩ naguo wa Ngai noguo endete andũ aya arĩ naguo, na nĩguo arutaga wĩra naguo wabici ĩrĩa ahetwo nĩ Dario. Wendo ũcio ũgĩkinyĩrĩra Ngai, wĩhokeku ũcio ũgĩkinyĩrĩra Ngai, ũthingu ũcio wake ũgĩkinyĩrĩra Ngai, ona ihinda rĩake rĩakinya rĩa thĩna, Danieli nĩ amenyaga ngoro-inĩ yake Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ndahotagwo, nokaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Akĩmũcokagĩria ngatho ta ũrĩa amenyerete gwĩkaga, na agĩthiĩ na mbere na kũhoya Ngai wake, agĩthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai wake, agĩthiĩ na mbere na kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, na cira nĩ ũhĩtũkirio. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 11. Nao andũ acio magĩkĩũngana mena ngũĩ nene, na magĩkora Danieli akĩhoya Ngai wake akĩmũthaithaga. Andũ mariũka magũkore kĩgongona-inĩ ũkĩhoya, andũ mariũka magũkore nyũmba-inĩ yaku ya toro ũkĩhoya, na magũkĩrĩra na ngũĩ nene. Mwathani arogocwo. Na magĩthikĩrĩria makĩigua Danieli nĩ kũhoya arahoya Ngai wake akĩmũthaithaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ gũthaitha arathaitha Ngai wa igũrũ,
nĩ gũthaitha arathaitha Ngai wa matu-inĩ kũrĩa oigire kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Kĩo kĩu gĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno. Kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Na nĩagaga kuoneka na maitho ma mũndũ, akoneka na maitho ma kĩroho. Nĩagaga gũtaũkĩka na meciria ma mũndũ na ũũgĩ wa mũndũ. Kĩrĩndĩ gĩkĩũngana, andũ acio othe makĩũngana mena ngũĩ nene na ũru mũingĩ, tondũ mũndũ wa Ngai akoragwo arĩ o wiki. Ũguo rĩrĩa ũroiga atĩ wendi wa andũ nĩ wendi wa Ngai, tiguo, tondũ aya marĩ aingĩ no mokagĩrĩra mũndũ ũmwe. Ati sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Hiyo ni uongo kamili. Ndiĩtĩkĩtie slogani ĩyo na ndikamĩtĩkia gũkenie. Kĩrĩndĩ kĩnene gĩgĩkorwo gĩothe nĩgĩokĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Gĩgĩkorwo gĩothe nĩkĩokĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Danieli na ngũĩ nene, arĩ wiki. Na haha ũmenye Shadraka na Meshaki na Abednego matirĩ ho. Nĩ Danieli rĩu ũrandirwo nake nĩ kĩrĩndĩ ne wiki. Korwo marĩ athũngũ kana hihi ahĩndĩ angĩrirwo follow the majority, tondũ ũingĩ wa andũ wonanagia tarĩguo wĩna kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩa maandĩko moigaga mũkinyia wa njukũ mbere onekaga ta ena kĩhoto. Mwathani arogocwo. Tarĩu harĩ handũ ndaitire tũmahiga ũguo na rori, gũgĩtuĩka nĩ ndahitha irima rĩa mũndũ, no rĩarĩ irima rĩ barabara gatagatĩ. Mũkinyia wa njukũ mbere akĩoneka ta ena kĩhoto, no thutha wa ũhoro kĩhoto gĩkoneka, tondũ Ngai nĩ Ngai. No nĩ andũ arĩa matakoragwo kaingĩ na wĩra wa kũruta. Bwana asifiwe sana. Harĩ mũndũ wa gũkũ bũrũri-inĩ muoyo mũno wokĩte na kĩama gĩetagwo Ford Asili, the late no kome thayũ. Slogan yake yarĩ let the peoples decide. Andũ makĩdecide agĩtengemana, atũiria gwĩte nginya gũkua gwake. Bwana asifiwe sana. Andũ matengemanire, mũthuri ũcio atengemanire akĩigua akĩona nĩ kũgũa gwa Kenya, tondũ ndaheire Ngai chance. Nĩ mĩgambo ya andũ ĩno, no mathikĩrĩria o makĩigua Danieli no gũthaithana arathaithana, no kũhoya arahoya, no gwĩta Ngai areta Ngai. Hallelujah. Kamũraini ga 12 gakoiga atĩrĩrĩ, Danieli 6:12, nao magĩthiĩ magĩthengerera mũthamaki, makĩmũhoya ũhoro wa mũhingo ũcio wake, makĩmũria atĩrĩ, githĩ ndwandĩkire watho thaĩri wa gwĩkĩra mũhingo hinya, ũkiuga atĩ mũndũ ona ũrĩkũ angĩhoya Ngai ona ĩrĩkũ ũndũ, ona kana ahoe mũndũ ona ũrĩkũ, tiga o akũhoe we mũthamaki, hĩndĩ ya matukũ 30 ĩgĩgathira, no nginya aikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Nake mũthamaki akĩmacokeria akiuga atĩrĩ, ũhoro ũcio nĩ wa ma. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũringaine na ũrĩa mawatho ma Amedia na Perisia matariĩ na matigarũragĩrwo. Aya matigarũragĩrwo mawatho. Watho number 1 wa Perisia na Amedia ũrĩa tũkũhĩtũkia tũtigarũragĩrwo. Watho number 2 wa Perisia na Amedia tuoiga nĩ. Watho number 3 wa Perisia na Amedia tuoiga nĩ gũikia irima-inĩ rĩa mĩrũthi, nĩ gũikia irima-inĩ rĩa mĩrũthi na tũtigarũragĩrwo. Nĩ waigua we? Bwana asifiwe sana. Onake arĩ mo Persia, arĩ mo Media, nĩ atukanĩte nao wega. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 13,
na magigicokeria muthamaki makiuga atiri Danieli ucio wa ciana haho thikiririe muno Danieli ucio ni toria witanagio riri tayu kainge na kainge nie ne ndanaruta wira wa wabici-ini na tribes ciothe ni twakoragwo na Mujaruo, ni twakoragwo na Mubaluya, twakoragwo na Mukalenjin, ni twakoragwo na Mumiru. Okorwo ni ta Mumiru ri tomata we Mumiru ogone ta ibyo gikuyu twetagwo ni Jaruo atiri ukuyu na pesa ogoro ni Jaruo na ithu tugacita Jatero Jaruo ogwo gwetanagio na tribe yaku. Bwana asifiwe sana. Leo Daniel no nginya kugia gwetirwo atiri uyu na ndaciaritwo guku uyu na kihumo giake ti guku uyu mundu rugano rwake ni ruritu kwanja tigo uguo ona ndari handu arokira na watho wa Persia ndari handu araonekana watho wa media. Bwana asifiwe sana. Tondu ni umwe wale amari ndurirwo ciana iria ciari nduri itigoka gutugia guku uyu ti wa kihumo gitu angiaga gwathikira muthamaki witu atia no ni kunino aranino. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ni kunino aranino. Ni umwe wale amari ndurirwo na guku ni uhoro muritu uhoro wa mundu murindure okia kararia haha athamaki ya Perisia athamaki ya Media makararie na ni hindi arokire na ni thara igwirirwo akaigwirirwo ndakaheo wabici aroroka na hino ahota guteithia ruriri rwao. Riu ningi ni ebutithia wira na njira ya kwaga kuinamirira muthamaki. Ni andu aya kanitha ni andu aritu andu ametagwa hujia ni andu oru anabii matingitaukika. Mundu aheo giti kinene na ti wa ruriri rwitu ti mu Perisia ti mu Media acoke ni arenda kuna watho witu uria na watho witu ndugarura gwithwe. Bwana asifiwe sana. Ni maundu mahana ma Saitani acaraga tumundu tuhana ma na atwikira tumaitho na tugego acaraga kamoto agekira tumaitho haho. Bwana asifiwe sana. Nao magithii magithengerera muthamaki makimuhoya uhoro wa muhingo ucio wake makimuria atiri githi ndwandikire watho thairi wa gwikira muhingo hinya ukiuga ati mundu ona uriku angihoya Ngai ona iriku undu ona kana ahoe mundu ona uriku tiga o akuhoe we muthamaki hindi ya matuku 30 igigathira no nginya ikio irima-ini ria miruthi. Nake muthamaki akimacokeria akiuga atiri uhoro ucio ni wama na ni uringaine na uria mawatho ma Media na Perisia matarie tondu matigaruragirwo. Kamureni ga 13 na magicokeria muthamaki makiuga atiri Danieli ucio wa ciana iria ciari ndurirwo ikiuma Juda njuka ici ndego kuigua ona hanini we muthamaki witu kana kaigwa muhingo uria wandikire thairi no ni kuhoya hoyaga Ngai wake o muthenya gatatu. Ucio na ni mundu raheira wabici nene ina mugeka wa girini giti kinene kia andu atatu hari andu 120 na ni waigwa ni kurindurwo marindurwo ramuheire wira eforeina agacoka goka gukararia muthamaki. Niona juku icio cia rume acio ucio ni gwendo imagine uria Danieli athitagwo na ni waciana iria ciarindurirwo ni mundu riu kwajari ona futwo wira eguthieko tiga gukifutwo wira aikio irima-ini ria miruthi tondu ni ekurio ri na ni egugikua twina mamiruthi nditigagia mundu ri matiamenyaga miruthi ni yathagwo ni Ngai matiga miruthi ndigaruragirwo. Bwana asifiwe sana. Ruriri rwao ri na ndora marindurirwo nao ri riu mekurora nako rugama na maguru maku witikie Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Kwina Ngai wikaga maundu
ati Danieli ucio ndegũkũigua mũthamaki. Umenye tukiruta watho na tukirekereria marũa nawe ukimasaini na watho wa Perisia na Media ndũgarũragĩrwo na agacoka koina watho. Ni wabici yaku ona tikaba kiage gũgũtĩa atĩye wabici yaku. Ono gĩa kũndia niĩ ndũgĩtĩa wabici yakwa. Hakinyĩte hau. Kristo wĩhokeka. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩokĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Danieli na inyuĩ mugaga let the people decide, mũgatengemana kana ona mwathana nĩ tondũ andũ gwathana Ngai akeheria hinya wake mũgĩtongorie na ndona kĩndũ kĩruta Ngai kweheria riri na hinya wake. Bwana asifiwe sana. Amen. Ithe rĩu Saũlũ Ngai akĩmũtua koima kanua-inĩ gake no watuĩkire mũthamaki kĩbebe Saũlũ nĩ ũndũ wa kũnyarara maguta ma Ngai. Amen. Atanayo magĩcokeria mũthamaki makiuga atĩrĩ, Danieli ucio wa ciana iria ciarindũrirwo ikiuma Juda ndegũkũigua na hanini we mũthamaki witũ kana akaigua mũhingo ũrĩa wandĩkire thaĩri, no nĩ kũhoya hoyaga Ngai wake o mũthenya gatatũ. Na maita macio matatũ ahoyaga Ngai ta makandarĩ handũ akũgwetaga mũthamaki witũ, ta makona ndakũririkanaga. Ahoyaga mũthenya kau ĩtanjĩra mũndũ ũragũtuĩria hoyaga maita maigana. Akĩrĩ o magũthiagĩra wĩra-inĩ, akĩrĩ o magũthiagĩra biacara-inĩ, akĩrĩ o mamenyaga ũrĩa ũhunjagia. Ta hĩndĩ mũtumia wakwa cinũrirwo nĩ mũndũ ũyũ rĩ, ndarĩ ũndũ ũngĩ ahunjagia tiga o gothingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ndarĩ ũndũ ũngĩ ahunjagia ona ndarĩ ihoya rĩngĩ ahoyaga tiga rĩa kuoha ago na aragũri na ahoi mĩhianano. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩ o hothe na nĩ mũhunjia woigire ũguo. Kasaitani egũgĩtũra akĩohagwo. Tũgũtũra tũtheragia handũ hamwe na thakame ya Jesu Kristo ndĩgũgĩthira. Kĩnyũrũri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩa kĩnyũrũragio nĩ kĩrĩa Ngai athurĩte na kĩrĩa Ngai amũrĩte. Mwathani arogocwo. Ahoyaga maita matatũ tũkĩiguagĩra. Ĩtanjĩra mũthuri mũgima wĩna thuti na tai na nderu ikinyĩte haha tondũ matiakĩenjaga. Mwathani arogocwo. Athiĩte ndirica-inĩ ya Danieli gũthikĩrĩria mahoya. Na rĩu Ngai nĩ twakũhoya. Nĩ ndakwambararia Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa akaga kũgweta mũthamaki Dario. Agathiĩ ihenya. Ndanakũgweta ona ũmũthĩ. Ĩrĩu acio nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Nyona ta magayanaga na ngurubu. Ngurubu ĩgathiĩ. We Ngai nĩ ndagũtĩĩa. Nĩ ndakwambararia. Ndoiga we nĩwe Ngai. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Ona handũ hamwe igamena taigua. Aroiga atĩ kũhoya Dario nĩ kũinamĩrĩra mĩhianano magateng'era. Mũthamaki. Metagwo kunda ngũtũme. Magakinyia riboti. Maratuĩria kĩndũ gĩtatuĩrĩkaga. Ngurubu B ĩgathiĩ. Mwathani nĩ ndakũgoca. We wĩ Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtingĩinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame. We ona gweta nginya mwĩrĩ na thakame. Mũthamaki wĩtirwo mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe sana. Wĩtirwo mwĩrĩ na thakame. Ngurubu C ĩgathiĩ. Nĩ twagũtĩĩa Ngai. Nĩ ndakwambararia Ngai. Nĩ njũĩ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ mega. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthagathagĩtwo kũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Ũyũ nĩ aruma mũthamaki. Mũthamaki aroiga atĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩmwĩka. Atĩ ona mĩtĩ yaku ya mbara ndĩngĩmũtamũra kĩboko. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngurubu ĩ ningĩ ĩkaroka rũciũ kĩroko. To ti mũthenya ũmwe kana ĩrĩ.
Mwathani nĩ ndakwambararia, maandĩko maku maroiga nĩ ũkũgarũrana na arĩa maragarũrana nani. Ũyũ mwanake ti mũtũrĩku. Ũyũ mwanake nĩ mũtũrĩku. Mũthamaki Danieli aroiga atĩ nĩ kũgarũrana ũragarũrana nake, atĩ ndũngĩhota kũmũgarũra na akomete gĩtanda-inĩ. Ũyũ agĩtũrĩkĩte ta mũriũ wa Suleimani atĩ kĩara nĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Tondũ rarũgama na maandĩko, ũmenye ihoya rĩa mũndũ wa Ngai rĩhoyagwo na maandĩko. Ũkĩririkania Ngai nĩwe ugĩte. Timu B ningĩ ĩgathiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ, ĩgakora akiuga nĩ ndakwĩnyihĩria Ngai, we ũnjĩrĩte ona ingĩkagera njũĩ-inĩ itikanindania, ona ingĩkagera mwaki-inĩ ndigacinwo nĩguo, ona kana nĩnombũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo. We wĩ Ngai, we mũthamaki. Ũyũ mwanake nĩ mũtũrĩku. Ũyũ mwanake nĩ matata, nĩ cousin ya Teresa Musuni. Ũyũ nĩ matata. Bwana asifiwe sana. Aroigire nginya njũĩ cia gũkũ ona ũngĩmũikia ing'ang'iti ingĩmũrĩa. Ndeto ikagarũrwo, ndeto ikahiũranio. Bwana asifiwe sana. No igũrũ no rĩrũagĩrĩra ũthingu warĩo, igũrũ no rĩrũagĩrĩra hinya warĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Reke ngũcokerere hanini kamũra-inĩ ga 13. Ke tũthome ga 13. Nao magĩgĩcokeria mũthamaki makiuga atĩrĩ, Danieli ũcio wa ciana iria ciarindũrirwo ikiuma Juda ndegũkũigua na hanini. Ndangĩkũigua. Ona no ndemano mahoya-inĩ macio make. Mahoya marĩkũ ma ndemano? Nĩ mahoya marĩkũ maya mũthiaga ma ndemano? Bwana asifiwe sana. We mũthamaki witũ kana akaigua mũhingo ũrĩa wandĩkire thaĩri, no nĩ kũhoya hoyaga Ngai wake o mũthenya gatatũ. Nake mũthamaki aigua ciugo icio akĩigua kĩeha mũno, na agĩikara arũmĩtie rwendo harĩ Danieli na akĩenda kũmũteithũra. Naguo mũthenya ũcio wothe agĩgĩtinda erutanĩirie akĩgeria kũmũhonokia o nginya riũa rĩgĩthũa. No njukũ iria ciarĩ haha ona ndari akĩenda kũhonokia Danieli ndangĩhota. Dario akĩenda kũhonokia mũthuri ũyũ gwĩtwo Danieli, mũndũ wa Ngai, mũndũ mũthingu wa Ngai, ndangĩhota. Erutanĩria ndeto igoka gũtũ gũkũ. Aroigire we mũtĩ wake waku wa mbara, mũthĩgi waku wa ũthamaki ndũrĩ ũndũ ũngĩmwĩka. Ta makaranyarara nginya fimbo ya mfarume. Ithuĩ tũtiraiguire mũthenya ũngĩ akiuga atĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Tarĩ ũngĩ ũragĩtemwo githĩ ti mũthamaki witũ Dario, no wĩna mũtĩ wa mbara wa Danieli tiga mũthamaki. Ithuĩ tũkĩrĩ na mbara na Danieli, ithuĩ tũrakĩhoya mũthamaki, ithuĩ tũkĩrĩ na mbara na mũthamaki, ithuĩ tũtiraiguire. Agĩcirie kũhonokeria Danieli mwena ũyũ, nĩwe tũraiguire akiuga. Bwana asifiwe sana. O kinya riũa rĩgĩthũa akĩgeria kũmũhonokia. Na maandĩko maroiga nĩ arĩ na rwendo rwa Danieli, na ndataũkirwo nĩ maiyũirwo nĩ athuri aya 120 tondũ mambĩrĩirie gwetha Danieli tene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aroheo ũgooci. Hallelujah. Mũthamaki akĩaga ũndũ ũngĩ angĩka thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16.
ya 16 kana 15 15. Nao andu acio magicoka makiungana ringi he muthamaki mena ngui nene na makira muthamaki atiri ni wega uririkane ati uhoro-ini wa mawatho ma Amedia na Perisia hatire muhingo ona kana watho uria utwitwo ni muthamaki ungihota gucoka kugarurirwo. Haha muthamaki ni yitwo maiyo na ni makionana ni ma na tondu ndi mu Persia tondu ndi mu Media na watho ni wandikirwo ni ucinereirwo ona muthamaki ndari na sei. Kamuraini ga 16 hindi ya muthamaki agigietha andu ake nao makirehe Danieli makimuikia irima-ini ria miruthi. Na riri muthamaki akira Danieli atiri uthikiririe muno Ngai waku uria utungatagira hingo ciothe ri ndari hingo ategukuhonokia. Kirindi nikio kinyararite Danieli. Athuria ya 120 nio mamoboraicire anyabara aingi agukinyeria muthamaki uhoro. No muthamaki ni aromiriria Danieli na akamwira Ngai ucio witikitie tondu nie ni njui ni Ngai Danieli. Tondu mundu muthamaki ugwitwo Dario ni ari na experience ya mundu ugwitwo Nebukadnezaru, ni ari na experience ino ya Belshazaru na ni amenyaga we niwe wa gatatu hindi ya Danieli. Uguo ni ari na uingi wa witikio ati Danieli no ekuhonokio ni Ngai. No aya menda kumuninithia nigetha mahote kuiya migunda, menda kumininithia nigetha mahote kuiya atumia ene, menda kumuninithia nigetha mahote kuiya atumia ndigwa, menda kumuninithia nigetha maiye mbeca cia retirement benefits mawabici-ini cia NSSF ya hindi iyo, cia PS1 ya hindi iyo, maundu ma hindi iyo mendaga kumuhingira maundu akue nigetha thenge ndakagiria waganu ucio uthie na mbere. Mwathani arotuiguirira tha ati ndari hingo ategukuhonokia. Kamuraini ga 17 nario ihiga ligikirehwo likiigwa muromo-ini wa irima riu nake muthamaki akirihinga na undu wa kuricinirira ruri rwake we mwene ona rwa athani a bururi wake. Uguo noguo gwekirwo nigetha uhoro ona uriku ukonie Danieli ndukagarurwo. Gutire mundu uraugarura no Ngai ri Ngai gutiri undu muremaga. Mwathani arogocwo. Na riu ihiga rigikirehwo likiigwa muromo-ini wa irima riu nake muthamaki akirihinga na undu wa kuricinirira ruri rwake we mwene ona rwa athani a bururi wake. Uguo noguo gwekirwo nigetha uhoro ona uriku ukonie Danieli ndukagarurwo. Ruri rwa muthamaki ni ruriku? Ruri rwa andu ake we mwene ni ruriku? Agiikia irima riu ria miruthi niguo mandiko maroiga na muthamaki akihinga irima riu na akirecinirira ruri rwake we mwene ona rwa athani a bururi wake. Uguo noguo gwekirwo nigetha uhoro ona uriku ukonie Danieli ndukagarurwo. Mandiko maroiga thiini wa kamuraini ga 6:18 nake muthamaki agicoka mucii o nyumba iyo yake ya unene nake akirara ehingite kuria irio na ndaigana kureherwo inanda iria ahuthiire kuinirwo nacio na utuku ucio wothe akirara oritwo ni toro. Watho uyu ni muru ni tukuuna. Watho wa Dario ni tukuuna. Riu muthamaki arara atari toro migithie githengio iria ya meri na kune kieherio kwa muthamaki. Machefu makirwo mambe mainuke. Gutiarugirwo bajia, gutiarugirwo tunyeni twa firirida, gutiarugirwo spinach, gutire tufuri twakuire, gutire tuguku twakuire. Kwa muthamaki gwikirwo. Inanda ciothe cia mugeto igithengio. Bwana asifiwe sana.
uria ahuthiire kuinirwo nigetha thia gakome ndainirwo na kirare hingite kuria na kunywa. Niguo maandiko maroiga. Bwana asifiwe sana. Na kirara oritwo ni toro. Tathikiriria igue kamureni ka 19. No riri na riri kwaroka gukia muthamaki agiukira tene agithie ahiuhite erekeire irima-ini riu ria miruthi. Nake akuhiriria irima-ini riu Danieli ari akianirira na musakayo. Nake muthamaki akiariria Danieli akimwira atiri, Danieli we ndungata ya Ngai uria wi muoyo, Ngai waku uria tungatagira hingo ciothe ni ahotete gukuhonokia hari miruthi hihi? Ni ahotete? Nake Danieli agicokeria muthamaki akiuga atiri, we muthamaki witu urotura tene na tene, Ngai wakwa ni arandumiire muraika wake arahinga miruthi tunua, nayo ndinjikite kaundu njikitwo uguo ni undu ninyonetwo ndi muthingu maitho-ini make. Ningi mbere yaku we muthamaki witu ndire na ihitia ona rimwe. Nake muthamaki aigua uguo agikena agicanjamuka ngoro muno, agicoka agiathana ati Danieli arutwo irima-ini riu ria miruthi. Nake agikirutwo irima-ini riu na ndaigana gukorwo ekitwo kaundu ona kariku tondu ni ehokete Ngai wake. Hinya wa andu acio wakinyite hau, ugi wao wakinyite hau. Riu megucoka meke atia hihi Mwathani? Ni utindikagwo gakinyio muico, hau ukinyitio ni andu niho ugi wao kinyite. Bwana asifiwe sana. Ningi muthamaki kamureni ga 24, Daniel chapter 5 verse 24. Ningi muthamaki agicoka agiathana ringi akiuga ati andu aria mathingatite Danieli manyitwo marehwo o ene mena twana twao na atumia ao maikio irima-ini riu ria miruthi othe hamwe, nayo miruthi iyo ikimakiria hinya o rimwe, ikimahehenjanga mahindi ona matanakinya gitina-ini kia irima. Marugagirwo guo. Bwana asifiwe sana. Marugagirwo guo ni miruthi nginya twana twao, nginya athuri ao, nginya atumia ao. Riu mana atumia ni ngima marugaga miciiri, ni athuri mathire guthekerera andu a Ngai na hau ri githe nduona ukunino na ruciaro rwaku ni tondu wa kunyiroria Ngai. Bwana asifiwe sana. Tamaka kahi gaku ge thukuru ni kuinuka karainuka no kagirwo gaikio irima ria miruthi tondu ithe wakwa ni anyaruririe Ngai. Hau hangĩ tutigagĩthiĩ naho na mbere rũciũ. Mũtikĩraria thayũ, mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Twĩkĩre rwĩmbo rũu Danieli. DJ, hey, okay. Mwaki ayure jamba Jesu muranga utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu muranga utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu muranga utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ
mwaki Jesu ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.